Fatuma Ramadhan Hassan arenda mũriũ ũrĩa nĩ wa mĩaka 17 atarwo mũbango-inĩ wa mathiko na ũgai wa ũtonga wa mũteti wa mĩaka ya hau kabere Macto, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ. Fatuma nĩatwarĩte cira igoti-inĩ mwaka wa 2007 akĩenda igoti rĩrutĩre Macto watho nĩguo amũteithie kũrera mwaka ũrĩa kũringana na Fatuma maciarĩte nake mwaka wa 1999. Cira wake ũgathikĩrĩrio wagatano kiumia gĩkĩ. My client has a child with Macto. We file a children's matter. The late disputed that he's not the father of that child. DNA test was done. The results became positive. So he has been supporting this child. The child is in Form 4 at Ofafa Jericho. Tũrĩ o igoti-inĩ mũteti Philip Njũgũna wa Ruth ũrĩa ũrahũrana gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩathiĩte igoti-inĩ akĩenda igoti rĩrutĩre watho mũmbunge wa Mbita Millie Odhiambo ahoe President Uhuru Kenyatta mũhera kumana na mĩario ĩrĩa arire hĩndĩ ya ndereti ya kũrehe mogarũrũku watho-inĩ wa ithurano. Kũringana na Njũgũna, mĩario ya Millie yarĩ ya kwagĩra President gĩtĩo. I'm hurt because I voted for Uhuru Muigai Kenyatta. So if he is stupid, if yeye akiwa ni mchenzi, hata mimi ni mchenzi. Sio yeye pekee ametukanwa. It's not just the Uhuru Muigai Kenyatta, it's not just the presidency, but me as a voter who voted for him. Kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power nĩ yamũrĩte ndagĩtarĩ Ken Tarusta abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩtũmĩirwo nyũmba cia mohoro nĩ mũikari gĩtĩ wa bodi ya kũramata kambuni ĩyo Kenneth Marende. Ndagĩtarĩ Tarusta wa mĩaka 46 erĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria wĩra wake ũmũthĩ mweri 4 na aroya ithenya rĩa ndagĩtarĩ Ben Chumo ũrĩa ihinda rĩake rĩa ũtungata ta abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo rĩrakinya mũthia wa gatano kiumia gĩkĩ. Dr. Tarus akoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa mathabu kambuni ĩyo ithenya rĩrĩa atungatĩte ihinda rĩa mĩaka 2. Anatungata kambuni ingĩ ta Rural Electrification Authority na mũnini wa Vice Chancellor University ya KCA. Na mũthia makĩria ma arutwo 100 nĩmamũkĩrĩte ũteithio wa marĩhi ma thukuru ma mũigana wa ciringi 481 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Tũĩ atĩ kũrĩ ciana cia andũ arĩa matarĩ hinya ciagĩte gũthiĩ na mbere na gĩthomo tondũ aciari ao matingĩhota kũrĩha, na nĩ wega tũrore atĩ mathogora marĩa maretio nĩ mathukuru matikũrora atĩ nĩ makũhinyĩrĩria acio matarĩ na hinya. Mũmbunge wa Limuru Engineer John Kĩrago nĩarutĩte rĩtana kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ hinya wa kĩmbeca matinaimwo mĩeke ya gũthoma kumana na marĩhi ma thukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.